mwana uria ungi uria wake mukuru karigo kahikite na nyina Augaragia horo wa ndedi wega. Rwere ugeke he. No mwana mukuru ni mukuru gukira. Ndũngĩkĩra ũkĩmwĩta ndedi tondũ mamu wanyu wagĩbangire kũhika kũu. Tarĩu andũ akĩũririo rũtha. Tarĩu ũngĩhikia mami rĩ. Nĩ outiraiti. Ndatuĩka baba wanyu. Na ndĩ mukuru gukira. Yes. Nero kuala. Na nĩ decision we gũtarĩ handũ ũrokĩra. Ndirĩ handũ ingĩkorwo ngĩũkĩra. Aca. Ndũĩ ũcio rĩu nĩ ũhoro we na mũkũrũ. Nĩ ngũkorwo ndĩmwarĩirie. Rĩu tiwe rĩu kĩrĩa ũngĩthiaga gwĩka wathi wacemania na andũ gũkũ mbũthũ-inĩ ngĩkorwo ndĩrĩ na tũindo wega rĩ. Tiguo. Nĩ ũrĩmeraga nĩwe waringĩrĩirie mamu wanyu kũhika gwakwa. Ndĩmũheaga ũhoro ũcio ngamwĩra rĩu ndecirie nĩ ndaririe ũhoro ũcio. Ndamũringĩrĩirie mami ngĩmwĩra gathuri kau ti koru. Ona president ũrĩa wa Faranja rĩ. Ciana ciake rĩ. Ciana ciake igĩrĩ ngũrũ kũmũkĩra. Biũ. Na thũngũ na andũ acio mĩthemba angĩra na kũu nĩ makorwo marĩ andũ angĩ. You know, tarĩu we wĩtĩkio waku na wakwa ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ atĩ ona kono ũhikie mũtumia wĩna ciana. No nginya igĩrĩre gaku hau. Yes. Atĩ nĩgetha wĩkage atĩa? Nderanĩrie. Ũreranĩrie. Ciroranĩrie. Rĩu acio me Faranja mareragwo nĩ ithe nĩ president. Yes. Na hatirĩ wake. And they are comfortable. Nĩ akũrũ kũmũkĩra gũkĩra baba wao. Na nĩ onire mũthuri ũcio nĩ ahũragwo. Ndĩrahũrirwo rũhĩ ndege-inĩ. Kĩbeti ararĩa akĩenda kũrega kuoya. Akarega kũnyua kĩbeti. Nĩ nguona. Acio nĩ athũngũ. In fact nĩ ũkona akĩrĩigua tarĩu gĩkũria ũgakĩigua atĩ ndĩguo nĩ ũrahikanirie. Ndũĩ ndĩrakĩonire rĩu. Ndĩrakĩona ndigũgĩtũra ũguo ningĩ. Ndĩrakĩiguire nĩ wagĩetha mũndũ mwega. Hena ndĩna mũtumia hau ũraigua ũrĩa ndĩrona ũigaga rĩakwa. Ũcio nĩ mwega. Especially ũcio tũraigua wĩna ciana igĩrĩ tondũ ndĩrakĩiguire na ciana igĩrĩ rĩ. Nĩ ndĩraiga we wambĩrĩria tũrĩkĩtie. Tondũ rĩu nakuo kĩrĩa tũgwĩka rĩ. Nĩguo. Wona agĩũka hau rĩ. Tiguo. Rĩu tũgũkĩongerera kangĩ gakwa kamwe kana twĩrĩ nĩgetha tuothe ngĩreranĩrie hamwe. Mũthuri ndũngĩongerera kamwe kana twĩrĩ. Mũndũ ndakuongerera tũtatũ kana tũna kwahoteka. Ciaku igakorwo nĩcio nyingĩ. Nĩ ciaku igakorwo nĩcio nyingĩ. Ngima ĩigĩrwo metha-inĩ ũkona nĩ ciana ciaku nyingĩ ireka atĩa. Irarĩa ndũgatuĩkage we ũrathũkũmĩra ciana ciarĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ nĩ ũkuona. Na ciĩ gwaku. Na acoke kwanja arocoka atuĩke atĩ mũndũ ũcio ti mũkuũ. Muoyo. Yes, na nĩ wamũmenya. Ona ũngĩaga kũmũmenya. No ũiguaga ũguo ũkamenya he mũndũ ũrũme handũ fulani. Wona arara akomete andatarĩte. Wona kĩmwana kĩu ngĩmerĩa gĩkĩrĩrwo rĩ. Nĩ tondũ nyina ona agĩkĩmarehe nĩ akĩoya mũriũ ũrĩa akĩrĩaga. Magĩũka. Nĩ akĩũra mũriũ akĩrĩaga. Wona ngĩmerĩa gĩkĩrĩrwo rĩ. Na mwathi ũrĩa nĩ ũkũria nyina. Mwana ũcio no mũgĩkũyũ wa Kĩambiũ kweri. Rĩu nĩ ndeto irĩkũ wa Kĩambiũ kaĩ ndiakwĩrire na tũkĩaria ndeto icio na tũkiuga tũtigacokera rĩngĩ. Ndiakwĩrire ithe nũ na rĩu no ũracicokia. Ndirarega no gũkũria gũkĩũragia atĩrĩrĩ marĩaga ũguo. We ndirenda ndeto icio ndakuonirie ithe na tũkĩrĩkanĩra ndeto icio tũkanaria. Nĩ tũgĩkomera nĩ ndĩracuku ithe ti mũgĩkũyũ. Tũgĩkome. Ndĩracuku. Atumia arĩa angĩ matiendaga ndeto icio cikarĩ igĩcokacokagio. Ndũngĩcokia. Ũiga ũgĩcokacokagia ndeto icio. No rĩu rĩ nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ ũrĩa tũĩ na ona ni ũrĩa njũĩ. Thaa ici Ngai angĩtuĩka atĩ nĩ andathima na mũtumia wĩna ciana, no nginya ndigĩrĩre atĩ ciana iria ekũgĩa. Na nĩkĩo ona rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩ oragia. Wakĩũria mũtumia ngũrĩa rĩu twana ndona wĩna twĩrĩ na nĩ tũrangenia mũno. Ngũragia atĩrĩrĩ nĩ twacicĩria nĩ kana nĩ na coro nĩ nomo. Niĩ ndĩ wa nomo. Niĩ ndĩ wa nomo ndirĩ ndanyua kahiũ. Na nĩwe ndĩretha gatawe. Ndĩ wa nomo. Waigua nĩ cicĩria nĩ ndĩretha twĩrĩ. Ũkamenya rĩu ĩyo nĩ red flag. Wenda ũcio reka ũikare. Kaigua mũndũ akĩandĩka gũkũ atakuria mbia nilimkosea nini. Ekomwĩra yo wa rũhiũ. Ya buye wakahiũ. Akĩingĩra kĩ? Akĩingĩra marima. Agĩtonya marima. Akĩona tondũ rĩu ndakorwo gũtwarithĩria ningĩ gĩthĩna-inĩ kĩu.
Ogeigwa ne kabere na gake ni igwa na gatatu mustiri no kugituika rego guthi. Angikoro taro nyina ngare no akoro na mwana hithete handu. Atuike ati ni agite mwana muiretu kana nyina aburo atuike ni agite mwana muiretu. Akeneana kwao. Kana kaugetaga cowe nyina. Na kakamwita ritwa riake. Kuria ayangi maramwita. Yes. Ucoke atuike ati no ahingia mutumia ucio ni mwage ciana igiri. Ati ucoke uthi uigwe ati ona ni kuri mwana ungi wake. Munene. Ikoragwo ibare tari onekana. Yes. Ani bare tari onekana. No athungu. Athungu matire rou. Asa. What is she a girl or is she a boy? She's a girl. It's okay then. No problem. No problem. If she's a girl, there's no problem. Even if she was a boy, yes, no problem. And she's 42 years old. Just 42 years old. Okay, fine. He's not a gentleman than me, but I'm okay with you. I'm okay with you. Yes. Ati he mwana urahithitwo handu ati athire akiigwo mucina anaru aciari acio ringi mwana angiagirirwo ni mundu ari kuria ma class 8 kana form 1 ni maugaga ni mwana ucio ndakauma kou na agatuika wa muci ucio na makauga mwana uyu ni witu riu we no ngikaumagara ukuthi ukahike uyu mwana ndugakua no gakira ugacoka igua ati gugituika atiriri ati ni wake bare etagitatika. Athungu matire maundu ma muthemba ucio. Muthungu ni egukunyita wina ciana nene ni nguru na ni nguru kumukira na akuhikie tu. Na ciana icio igokaga na akamera ndakimera etagwo dad. I'm George. Yes. Yeah. I'm George. Matigotinda kiuga uria ithu thina witu rukaga ne thiko igere tu acemania na mundu na akwire na kana urendaga gwitenda thiko igere no ngehikia nginya ono cio wina ciana nguru gukira no ureka ati na guku mungai ni aranjira tondu ndaranjita ritwa riu papa ri na umfu utigituika ari guku arinjitaga Kamau either athame guku mutumia cia akwira ati na riu ri ona hatikiri na thina no akiri mukuru gugukira no gutiramakania guku ni njugaga guku ni gwakwa ni njugaga mukuru gugukira era ciana nguru gugukira aikia nyina aikirie nyina ora tugagira mundu kuu akauma tingi maturaga ugikaja kou tingi maturaga agithie kunyita ngirathi uguo akunde kumuhikia kumuririkania kumuhikia atuikaga case study agithie kunyita ngirathi itanjira atiri riu we muhota gukupota na kimwana kiu giaku tondu riu ona ti kimwana giaku tondu ni muthuri ucio muikara nake nyumba na riu turoria atiriri wathiururukire Kamau urathiururuka na no maguta makuru mo maria tuiguire matinaga rwimbo ni mokuoya what was wrong ni mutwarite kwanyu ni ndironire njoe mundu uria ndirona ta turahotana nake wega tondu cio ni ndireciria mundu atungihotana tondu maundu maya mangi mothe gutitageretie na ndire ndirona no mwe wina umithio no mundu ucio kihana te mukuru nginya gukira mamu wanyu riu uhoro wa miaka urokira haha uhoro-ini wa kihiko giakwa niwe muhikite kana nini kibange otho ni tuthie Magotho ni tuthie Mwana wasi watithiagwo agotho ni tuthie uthie ku we no muhothere utire no muigiririe kindu utire na tondu aingi ana ni makome na kaundu mena koga tuindo tu mundu ena tuindo twake ta uguo ugi ati ni ugetera akinyia 40 ta uguo ni atumia cio nao ni mundu ina tuindo twake koguo inyu mugitinda mukihuhia murume na kuu irabu-ini no naho ri onethe mundu mukuire onake barika riake uratiga muthoni hau uthie ukorie nyina ki tondu ndendaga kwendwo tukuria kori nyina ri hau ora mugikuru angiregire tingiria kori nyina ri hau mwikuri aregire kai onake no akoria te mundu akinya miaka 45 ndendaga kwendwo ndagukendwo riu ni athuri aria makiri kuo riu acio mundu kwithitie we ureke ngwire ungea mundu tariu wa miaka 60 ati niwe wi nake ndu ucio riu arakuona riu wi mwana wake wi murio biu murio maundu maria mugikorwo mukiaraniria nake mothe ona decision ukimikia amba kumithukia na wana mwana wa kworauga yes na meya cio ti mundu wa kuria wiha aca
Iu te imagine wajuragia nyina wa mburu wiha Chere mundu ahora miaka 60 omuragia. Utire. Ndungemuria. Na we na 37. Ndungemuria. Ungemuria urutetie ku. Utire tondu we ona no urakuria kana no inukire. Kana no inukire. Kana eno ukuite jacket. Rega riri. Ni wega. Hindi atia we. Magetuika ni mendane. Ona ndirarega. Mendane. Ona ndirarega. Ona keni endu. Ni mendane. Ona thio kahiki ucio mwena ciana. Na gitumikira kira tumatige ucio wari kare akia koyo ucio. Atari kwirigwo na gukorwo atari na bathabiga. We no itikirie jendani waku akahikie nyina wa mburu. Todo racio no uri. Kaona kati we ona no muthie mukaraji. Aza. Ndingitware kumura mundu ucio indo ne gute wate. No ngigwa no ithira wakwa ri. Rekithe nduri sawa. Yes. Na niki urakiwa ni mendane. Muyo ni gukorwo ati ringi nduri na mundu wa gukwariria. Tondu andu mahana ucio guku nega no aingi. Still. No kuri utarenda gwika homework na ndurenda kunoga. Kaingi na kaingi andu cio matikombenda mathiena kunoga. Aca. Taru ono cio president ri. Wa France ri. Akiri mundu te kwenda kunoga. Ndacerire muno tondu ethire o mwarimu onaga hau mundu atindanagia nake koguo hatia githweri kiingi ona ngiuragia atiriri kai thukuru ucio gutari na iritu no ni mundu te kwenda kunoga okire akirwo hau ni ngwendete na no ngwende na ndona wi mwega ona ngwicia cokaga kumenya mutumia ucio na ciana nene mahikanĩtie tondu riu hihi macemania amwiraga na we kirathi no wari na ithako ringi muno riu rwamenya riu na niki arahurwo ruhindege-ini ukaura president roi ndiakire murume guo ona etareke kuria atiriri ke kugire nyina ngaria kuhure ruhi ukuhura ruhi ndarari kana ukoragwo kameme ukuhura ruhi tu na tondu we atumia matihuragwo ri gekirira ngamwira onoguo no ndona na niguthi kwandika kabuku-ini kana njikaga atia nyandikaga tumaundu twakwa twa ngoro gutire mundu kumenya ndeto icio ruo ni tuonire ndui arona hano muriu rike aramuhura ona hano muriu ni kumurunga atumia cio nira makunyita makaimeri uma gukunya agucugia akurekereria ugaterereka kuu na ngwira ndakanaigua guo rucio na ndukanacokere ndukuona no riu andu aria tukiri nao thiku ici riu nao ni angi no naho ningikiugaga ona kono kiri ndingigitikira ningi mwana wakwa njiguage atiga muiritu mwega muci ucio arenda nyina ucio ni ngumutwara kwa raguri akathucirwo mbugu tugikorwo tugeretie guothe utige undu tungitigana thutha onio mbugu kuria rorete Ejoka tuirwo mata otire kondo tungitigana thutha twambiriirie kwa aria mataranaga ta Antitrufena avea tukite gwa ndo kumuhoera tuharurukite ku guothe kware mari rimwikire ngari agathucirwo nyamu athucirwo nyamu njugage ni ndekite atia no wageretie kwa nimejaribu kwa sababu kuna ile hata Mungu hakuwa anapeana hawa yani mtu akiwa mzee kwa sababu kuna lika yake ambayo wanastahili kama ni lazima apendwe na lika yake waelewane ndungikorwo ningi utigite mundu na miaka 40 na no urauga ati ni ngoro irahocanirie ati ucio ni gore Ngai aragutumire riu ni ruru ruharu rwaku ubutigite na miaka 40 ruharu ruru ni rukuru muno rwina kaciba Obaruira kajiba ru. Safi basi ni mitambo-ini ya Kameme kama giri getwo Man Simon. Ni nani getwo Katatoke Homoka. Karibu sana haria hothe ungikorwo